jacket geta what? Oh, it's a combat. Oh, all right. Na lewi no need to understand the tracksuit. Hey, ekinyamo ki no gari ekirite. Rekio kene to kumenya. Giki na kyo giki geta gwata. Nwe o mavasi. Lewi giki geta gwata. Hey, ke une gya kolika. Na dako heda ka ida to korwo we. You did dawo to ha higi sa mate genzi ate ni Gijega kwa gari gutuhingisha. Anyway, karibu sana thiini wa mutambo wa Kameme TV. Mwena uri ndirona ni ageni akwa maravangu oro wega mundu we ugwitwo Gitoero eoni ne chonjo. Karibu sana mundu ugwitwo Gitoero. Na ndire kuigwa mwena Mansaimu. Ndire kuigwa mwena niki gathire ku. Kurikia turarikirie. Turarikirie na Mansaimu muthenya ungi. Ndarukamirie baba wa ngari. Eni. Baba wa Wangari. Na he mundu ukoragwo TikTok wetagwo mamu wa Wangari. Ni rwona uguo? Kuri. Na koragwo akiaria horo wi baba wa. Ni wa Wangari, ni rwona? Yes. Ne he undu mataraini na baba wa Wangari wa guko. Adigwiciria. All right. No ri tore taraini. All right. Thank you, karibu sana. Thank you. Na ndenda tuthie imwe kwa imwe mwena uria hari ageni akwa nde turorekana ne mukiriega. Kwega. Ucio ngi nake wi mwega. Ndi mwega. Riu ni ugubangirwo microphone ni mundu gwitwo Gitoero. Karibuni sana thiini wa Tafaria. Botige mambe mabangirwo kamera. Mundu gwitwo Gitoero. Karibu sana thiini wa Tafaria ya Njanjo, thiini wa Kameme TV na Kameme FM. Ithuĩ tũgũtũra nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa thaa inya cia rũcinĩ. Tũrĩrĩkia thaa inya koguo ndũkagĩe na wasiwasi. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ndenda we ũhũre star 466 hash uanguke na box moja, anguka nayo. Box imwe yako niyo ina indo ciaku. Ndenda ũhũre star 466 hash. Star 466 hash. Waheo box ithathatũ, cagũra box imwe. Na ndũnanjĩra we ũkũndũmĩire screenshot ĩyo, ndũnanjĩra nĩ ũyũ wahiũka na magana maya merĩ nĩ ũyũ. Ici ciuma ciau. Haya. Ici nĩ cia Shiro wa Kubwati kana nĩ cia Penina. Ta tumenye no ucio riu ni uriku ucio. Na anyway, in short, oiga kindu giokaga okorwo ni wahutha na mbeca ciukaga hahu instant tikarugano. Riu ndona akiandikirwo ngombera iwe ikara ukiria kingotore giaku uri o wiki. Ni mundu ugwitwo Penina Njere we ria we wiki we mere o mundu tondu ena thimu yake ri nake ni mundu athake. Anyway, karibuni sana thiini wa Tafarĩra ya Njanjo. Tuguthomete thiini wa Thama ni wetagwo Exodus 14 verse 13. Aya mundu gwitwo Gitoero Thama na Gĩthweri etagwo atia? Asa etagwo kutoka. Ni ukugeretie wĩrĩga gũthiĩ kanitha mũndũ wa ithe itu wĩrĩga gũthiĩ kanitha rĩ? Last Friday. Maybe Friday. Cool. Dia kanitha Friday. Cool. Thiarĩ rĩ? Thiaga VLC. Vincentian. Nona harĩa Jomoko. Nĩ ndahona. Yes. Na no hakorwo hena uma. Thiaga Friday. No Stacy ndeto ĩyo nĩ aroiga. Ndĩmũ kanitha. Tarungereire kuo kwa tũrakĩra night vigil. Eni. Ritho otune wa ritho rĩu Stacy rĩ nĩ kiugo kana nĩ kiumbuthuki? Kiumbuthuki. Iga microphone ithe we cira waku nĩ watu. Karibuni sana tugubangagirwo mitambo mwena uria ungi na ndona andu ni mabangirwo na tuthie mwena uria na uririkane riu nie ngicokereria we ugukorwo we na mbeca iko ni ukura star 466 hash. Mukiri andu wega Turega. Riu witagwo atia mama? Tagwo Susan Njeri. Kuma mwena uriku? Mwena wa Nyahururu. Mwena wa Nyahururu. Riu ri nawe mwega? Ede mwega. Witagwo Jane Wambui. Kuma ku? Nyahururu. Mutumia uyo no hariwe? Mami. Ni mami wanyu? Riu ri wewe ikaraga ku? Ikaraga Maroroi. All right. Na riu aragiuka uramu host. Riu ri arakwirira enda guka kwa Njanjo niki?
ethe mwana wake worire aya ithuĩ rĩu twĩharĩrĩirie na nĩ nyenda kũririkanania he kĩndũ ũretirio gũka gũkũ aca hau nĩ twendaga gũtheria Stacy tondũ nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme kana conmen mahingũrĩte page na marĩtwa maitũ magathiĩ makambĩrĩria rĩu kũhenia andũ taya makamera atĩ gũka no nginya wambe register kana 3,000 anga very funny stories gũtirĩ kĩndũ twĩtagia mũndũ nginya hĩndĩ ona tuona mwana ithuĩ wĩra ũcio tũrutaga o ũguo nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Media Max na Kamene kwa hivyo karibuni sana rĩu nĩ maitũ kĩndũ kĩa mbere ngwĩra pole sana nĩ tondũ wa ihinda rĩu ũkoretwo ũgĩthumbũka mwana orire wewe wetagwo atĩa etagwo Kennedy Njuguna orire rĩ 2010 tũrari ũhoro wa mĩaka ĩrorete 14 Kennedy Njuguna nĩ wa gũciarwo rĩ 1992 nĩwe wakaigana nĩ wakana mena mwarĩ wa ithe witũ wa Marũrũ-inĩ nĩwe mũkũrũ ũyũ wa Marũrũ-inĩ nĩwe mũkũrũ nĩwe mũbuatĩte Njuguna rĩu agacoka agabuata rĩu rĩ orire toigana wa gũciarwo 92 na agĩcoka agĩũka kĩũra 2010 na mĩaka nĩ arĩkĩtie thukuru akoretwo eka KCP rĩu twabangaga rĩu ũrĩa ndambĩte ngamwĩra acokere akiuga wende gũcokera rĩu akiuga rĩu we kaba athiĩ kothi twĩ process ĩyo rĩu ya gwetha kothi rĩu nĩ wetĩkanĩirie na ũhoro wa kothi nĩekĩte atĩ nĩ ndetĩkĩtie rĩu ũhoro wa kothi nake agakiuga haithuru nĩ egũgĩthiĩ kothi tondũ nĩ akiuga ndegũcoka cukuru nĩgetha akĩgĩa marks njega rĩu akiuga rĩu basi kaba agĩthiĩ kothi no rĩu hĩndĩ rĩu tũkĩharĩrĩria rĩu ũhoro wa ũrĩa angĩthiĩ rĩ nĩguo rĩu aumĩrire na hau gataũni ke hau haitũ agĩthianga akĩonana na nake rĩu makũmũiguithia ĩhĩ kaba wambe ũthi wĩra agĩũka wĩra na gũkũ Rũirũ andũ hetagwo Rũturu rĩu hau rĩu nĩho rĩu aikaikarire no nĩ ambĩte aruta wĩra agoka mũciĩ agĩcoka rĩu acoka na gũkũ acoka na gũkũ rĩu magĩtuĩka kũu marutaga wĩra rĩ magĩtuĩka nĩ mabatarania ibandĩ agĩũka na mũciĩ nake apply kĩbandĩ agĩũka na kawiti oka na kawiti rĩu makiuga rĩu mathiĩ na mbere na mawĩra ma mĩako rĩu tũikarangĩte rĩu nĩguo oka na kawiti ndacokire mũciĩ rĩngĩ rwacokaga kũhũrĩrwo thimũ tũkĩũrio kana nĩokĩte mũciĩ thutha wa kũmwaga atĩ ta thikũ igĩrĩ rĩu tukiuga ndokĩte na gũkũ ndokĩte rĩu na Nyahururu nĩ arĩ na thimũ aca ndahũthagĩra thimũ okay rĩu na gũkũ maikaraga nao marĩ mwanake ũngĩ maumĩte nake na kũu maikaraga nake na no maumĩte na no rĩu kĩrĩa meranire mathiĩ rĩu kĩrĩa mĩako-inĩ rĩu nĩgetha mambe moa ibandĩ macoke rĩu wĩra kũu makĩrĩ rĩu matiakorirwo meka atĩ macoka kũu wĩra-inĩ aca rĩu nĩguo macokaga gũtũhũrĩra thimũ na maikaikaranga nake muoyo mwanake ũcio marĩ nake nĩ acokire akĩpass ũcio rĩu maikaraga nake rĩu nĩwona rĩu harĩa rĩu twageragia kũmũria ĩhĩ wĩka ũndũ wĩiguĩte thutha rĩu wa gũkĩatha ũcio nĩ amũhea mwĩhoko ona mũkũmenya ũyũ ũrĩ hakuhĩ na kũrĩa na ona marĩ makomborete plot rĩu hau hakuhĩ okay tondũ rĩu ano magĩcokire gũkiuga nĩ akĩaga maraugaga nĩokĩte na mũciĩ tondũ atĩ atua kũinũka ndaugaga koguo rĩu nake nĩ akĩhurũkire rĩu nake nĩ ahurũkire rĩu ahurũka rĩu rũgano o mĩaka ya 2010 kana nĩ ambire gũikara nĩ ikaikarire hanini nĩ ikaikarire hanini all right mũndũ wa Marũrũ ũyũ akĩhurũka rĩ nĩ ta mwaka ũrĩkũ ũguo hĩndĩ ĩyo 2011 hau ũguo koguo aikarire ta mwaka ũmwe akĩhurũka all right aya na mwanake toiga aretwo Njuguna alright tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Njuguna na Njuguna orire 2010 na orire itũra rĩa Rũturu wĩtagwo Rũturu Rũturu
Roiro mundu gwitwo Joe Mudia na wa Roiro ta njira kana gwi kundu gwitagwo handu hetagwo Ruturu menyithia Joe Mudia ukira na ihenya uhe horo wene were ukoragwo uwi Roiro aya umenyithie kana henda gwitagwo Ruturu mundu gwitwo Maina Baba geithika muno, thank you so much. Turari horo wigi mwanake ugwitwo Njuguna worire 2010 na nginya muthenya wa muthi udari onekana mwanake ura maikara riu moimite nake gicagi onake ni acokire uga pass mwaka wa 2011 na riu ucio niwe nyina akigaragia ukiuria ni wonete Njuguna nginya muthi Njuguna ndari onekana hihi wathire atia agikoro ringi ni ui mwanake witagwo Njuguna na mbica yake ni gukorwo igikirwo thiini wa screen oro ndera mbica wikirwo thiini wa screen oro ri tukorwo tukimenya no turethana ni njue thiini wa Facebook mundu gwitwo Stacy nake ni aramemurika turore Njuguna kana ringi wanakorwo ukimuona na angikorwo Njuguna ni uratuigua mamu wanyu akire guku hangikorwo he undu wa kurakaririe nyina Njuguna tarora haria thutha ucio niwe Njuguna niwe iyo yari graduation yake yani maka kiri ari maka KCP ri agimarire kanitha-ini riu ni hindi aru tukimagira riu yakagwo tari graduation. All right, thank you. Tugithi kumogia. All right, Njuguna niwe ucio na gikorwo Njuguna ni uratuigua na ni uratuona mamu wanyu ni aragwetha na sister yaku haha. All right, na gikorwo he mundu wonete Njuguna ucio niwe turetha no dirikane mundu ugwitwo King'otore ukuhura star 466 hash ugihura star 466 hash ukorwo wina chance ya kwigwatira ciringi ngiri ingi nengi ciringi ngiri mbeca we kuringana iria ci hau no gucemania na mbeca cigie tubeza tonini na mbeca nyingi ta 350 Ruturu ni wauma OJ uthiete na Kiambu Kirigiti. All right, thank you. Ni mundu gwitwo Ngura wa Thika ni anjira nima ni kuri kundu gwitagwo Ruturu. Aya andu a Ruturu hihi mwanake ta ucio mwana korwo mukimuona ucio niwe turetha mundu ugwitwo Njuguna niwe turetha mundu ugwitwo Charity ni ndakuona Madam Charity ni ndakuona ni ukirire aya na ohodera kwamba gutuma thiini wa kuria Rumuruti kuna broti cia muigana wa 50 by 100 wadari na ciringi 250 Rumuruti 250 no ngeri hakarora ni 280 twaturaga tugaga gate Rumuruti ni gatuika headquarters ya Laikipia County riu ni iratuikire ni ndwiku na riu horo ucio wa governor riu eku ni athamire ku riu we uria turenda ni ugure broti ici citigarite kuria urenderio ni kindu gigwitwo Maskani Shelters 50 by 100 akwa 250,000 Kenya shillings na muthenya wa Saturday ni ugatwara guthii kuona broti ndenda uhure na beno 0797 79 0797 914179 0797 914179 0797 914179 okorwo riu ukigwatira broti yaku ya muigana wa 50 by 100 kuno uthio wa kithiria ndu tunyumba twa guikara aria mararuta wira kugwa county mathibitari na kiki you have town ya Nanyuki ikigaya nimo we ukorwo wina handu haku twe hamwe. All right, asante sana. All right, gicokereria riu wendeda gugubanga uria ugukorwo ukiona King'otore giaku thiini wa star 466 hash ina Njuguna ni undu rege da ukwira ni atiriri ukire na witikio ati mwanake waku muoyo ithete guo na riu witikio cio ndikwenda gugwagowe ndenda uikare witikitie ro uguo ati Njuguna eki muoyo Njuguna muoyo riu ndira waririe Njuguna he kaundu kangi ungenda kugweta kegi Njuguna kaundu ringi kangi tutaithia ringi kamika information ugikorwo wina ko haya kana sister ya Njuguna hena kaundu ugikorwo kaundu kangi tutaithia gwetha Njuguna Njuguna riria mwanake ucio akuire ri ni twambire gutigana na uhoro ucio no ni ndanjitie guthii njera ya kamiti kurora kana no nyone ritwa riake na mundu uria twathiaga nake ri nake agikorwo ni athama
rĩu tũkĩamba gũtiganĩria ũndũ ũcio. Alright, tũkamake ithuĩ tũkũruta wĩra ũcio na ona njĩra no tũroraga. Alright, na kũndũ gũtiganĩte. Rĩu rĩ ndenda warĩrie your brother mũndũ warĩ wa ithe witũ, warĩrie your brother ũmwĩre we wĩ gũkũ, wamwĩtaga atĩa? Mwĩtaga Njũgũna. Ũmwarĩrie ũmwĩre we nĩ sister yake, ũmwĩre mwĩ gũkũ mwĩna mamu wanyu harĩa angĩkorwo arĩ, na angĩkorwo he ũndũ wamũrakaririe. Nĩ andũ nĩ mathiaga rĩngĩ kaũndũ rĩngĩ tarĩ kaũndũ gakamũrakaria ageciria ambe athi andũ aya ũigua kaingĩ moraga, kana rĩngĩ eciria athiĩ ethe mĩaramano, ũgathiĩ ũgatura agetigĩra gũcoka mũciĩ atarĩ kĩndũ. Ta mwarĩrie. Njũgũna nĩni wa Mbũi ũrĩa maumanĩte thutha nake. Nĩ tũkwendete, mĩaka ĩyo wĩikarĩte nĩ mĩingĩ, tũngĩkũhoya ũcoke na mũciĩ, nĩtũkũmicaga mũno, na kũngĩkinya kũrĩ ũndũ wa kũrakaririe, ithuĩ nĩ tũherete. Coka na mũciĩ o ũrĩa ũtariĩ, nĩ tũgũkwamũkĩra. Coka mũciĩ, tũkũmicaga mũno, tũcokerere tu. Ũguo noguo ingĩmwĩra. Alright, Njũgũna ngwĩciria nĩ waigua ndeto ya nyina Njũgũna. Tarĩria mũrũguo tondũ ciugo nĩ irĩ hinya. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai no ekĩre mũrurumo ciugo icio ikinye kũrĩa ũtangĩhota gũkinya. Njũgũna ũrĩ o harĩa ũrĩ, ririkana ona nĩ harĩ na ihoya ndĩ mbere ya Ngai ngiuga no nyende kũheo mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩma nĩ tũirĩtu twakiumanĩte thutha. Rĩu nĩ harĩ na ihoya heo mwana wa kahĩĩ, na we nĩwe wagĩtongoria tondũ nĩwe ũgĩtuĩtwo baba wa mũthuri wakwa. Ũguo Njũgũna tu ingĩkũria nĩma tu wendo ũrĩa tu ndakwendete naguo, na biũ ona kũnyitanĩra kwa twanyitanagĩra nawe. Niĩ ona korwo tu mũndũ nĩ agĩkiraga rĩngĩ agakĩhĩtia, angĩkorwo hihi harĩ ũndũ niĩ ndagĩkũhĩtĩirie, kana hihi baba wanyu agakũhĩtĩria, kana hihi ona korwo no arĩa mũciaranĩirwo nao, no njũke mbere yaku ngiuga nĩ sorry kwa niaba ya acio angĩ, na njuge tu ona arĩa angĩ no makiraga tu makoria rĩu nĩkĩ gĩathire na mbere, na no tũiguaga tu tũkwagĩte. Ona kana karĩa watigire ge kanini karo karĩa gaciarĩtwo, na ũkatũheaga mwĩhoko atĩ ndikaigue ndĩna thĩna, kana kau nĩ tũkũnyitanĩra nawe kinya kũrera. Rĩu ona nĩ kana kanene, tondũ rĩu ona eke form 3, na ona ko nĩ koragia nĩkĩ gĩathire na mbere na ũgacoka rĩ. Ũguo tu harĩa ũrĩ, ona kana tu wagĩthire hihi mĩaramano yakĩaga ũkĩigua ndũngĩũka mũciĩ, ithuĩ twĩrĩ ndĩ, ona kana kũhana atĩa kana ũhana atĩa, mũciĩ ona kũhana atĩa no kuo kwanyu. Ũguo tu nĩ ingĩkũhoya tu kaba ũngĩcoka mũciĩ, ona korwo rĩngĩ ndũrĩ na kĩndũ ũrĩa ũngĩerĩgĩrĩire, no tũnyitane o hamwe na nginya baba wanyu na nginya ciana kĩrĩa arĩa mũciaranĩirwo nao, na tũgerie ona gũkũnyitĩrĩra. Alright, mũndũ gwĩtwo Njũgũna gwĩciria nĩ waigua ũhoro ũcio harĩa ũngĩkorwo rĩ, arũme nĩ amatirũka. Koguo agĩkorwo rĩngĩ handũ ũkoragwo na rĩngĩ nĩ ing'otore ciagire kũigana, coka na mũciĩ, irathimo ciumaga na mũciĩ, mũndũ acokaga na mũciĩ ũgathiĩ ũkanjia nditi rĩngĩ. Ũguo Njũgũna agĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu e gũkũ, coka na mũciĩ. Rĩu rĩ baba weho? Eho. Nĩ mũramwĩrĩte nĩ ũroka? Na nĩwe ndĩratigire mũciĩ. Alright, thank you. Tũhĩ warĩ na tũigana, wanjĩra atĩ gaka nĩko karĩ ka mbere na nĩ wahoya Ngai ũheo kahĩĩ? Nĩ ndacokire rĩu ndaheo Njũgũna rĩ, nĩ hacokire ningĩ ngĩheo kangĩ. Kahĩĩ kangĩ etagwo Mwangi. Mwangi arĩ okuo wega? Mwangi arĩ okuo. Okay, sawa sawa. Njũgũna no egũcoka na no ekuoneka, ndũkagĩe na wasiwasi. Rĩu rĩ wacoka mwena ũrĩa na harĩa hena ũngari nĩ ũgũtiga details ciaku, na tũngĩgwĩta thimũ ĩkorwo ũkũheane thimũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩingĩra, na nĩ njũĩ Ngai nĩ wagũteithia. Ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra ũcio na tũtirĩhagio na ndururu.
sawa alright muthie wega ngai amumenyerere ongeitha ni Nyahuru gutagwo ati Nyahuru tutikinyaga Nyahuru tauni tuikaraga Njororoko riu tuingiraga na pareo ya guthina Ndunduri gwa Kiongo tukaigirwo handu hetagwo Gicaka wahituka Kangui Boys alright riu gatauni ke hau niko ne muhandite kindu ku andu anga maikaraga mbura yaura riu tita kuri imera no riu ta riu thaici kwina mbembe alright na waru thank you mweyomerie yoro uguo ukangeithaniria rucio wathie kanitha thoma kanitha uriku kanitha ma Full Gospel ukangeithaniria rucio mutungatari wanyu etagwo atia etagwo Pastor Wilson na Reverend etagwo Peter Jogo makigeithika thank you ngai akurathime amen haya ni mundu wa maroroi riu tathie urugire mukuru cai retiguo haya thank you haya alright ino nitabarira ya njanjo na tuthiite oro wega acio ni njugu na turetha na mbicio ni njui ni wamiona na heane pole kuri mundu ugwitwo ni undu wa family ya James Mwaura Njoroge kana baba from Gathanga village Kiambaa mahoya na kuharia mathiko no irathi na mbere kuria kurugo gwetwo mucie gwake kuria Gathanga pole sana family ya mundu ugwetwo James Mwaura Njoroge aya ni Madam Charity murugo Bonija ugathombe urajira Kiserian tuned na muredia mirao haha Lupus View Motors Ngorohi ni ndi wakorora murao hau uguo alright thank you so much na ndera we umenye ati ungihura star 466 hash ukorwo kinengerwo box emwe negi box ithathatu choose one box mundu ogwitwo Phyllis Nyawera congratulations Phyllis Nyawera ciringi ngiri 91 congratulations mundu ogwitwo Paul Wagura Njoroge Paul Wagura Njoroge ena ciringi ciake ngiri nginenge ciringi ngiri 79 congratulations mundu gwetwo Mary Dirango na kena ciringi ciake ngiri 35,000 congratulations no ni ke mareka marahura star 466 hash star 466 hash he mwana ke oretwo ugwitwo Kairo wa Deya is a content creator ato Kairo wa Deya Kairo wa Deya mundu gwetwo Stacy kiraga nguo ta mutumia ni andecirite ni mutumia riu ena ga video wake karatire na ndiraga repost thini wa page yakwa ya TikTok Manyari Original ena karadio tene guthikiriria rathikiriria very creative he program twekete riu agatinia ka voice kau riu ahana riu ni hindi riu arathikiriria agacoka mwiritu wake riu wetagwo Wanjikwa kaingirana na ugio ati angarenda kuria matumbi meri mutumia ucio kamuria we no kuria aria matumbi na iu andu ni kurira mararira ni kura morete riu agacoka kamuria we ni ukora akamura is a wonderful guy he Kadeo Kairo wa Deya na nyende uthiurore page yake ni aruta wira mwega na mwene makoragwo kana dada Sara right tato thi mwena uria we mwega my sister ndi mwega uhoro waku ti muru karibu sana right tutigetie ndagika o igire na ngwiciria tota gwikoro kaundu no uririkane uri ureka ora star 466 hash korowe na bia cia tuthi mwena uria mwari waitha witu ajira itagwo Grace Wanjiko kuma Juja Juja handu hetagwo atia Gacororo alright karibu sana riu ri niki gya kurehe guku my sister ni mwanake wakwa witagwo Edwin na ndokite ringi mbica igikorwo ni ciaheire ni hindi ndiracio ndironire imwe tareka tuone mbica ira wena no na ngara gitoero mitoro no waikara no na mbica ino alright hari ngi nayo sima igire ngwendaga iria kuoneka wega ayo yario alright na I don't Stacy akire nayo nyite ule mundu gwetwo atika mwana getagwo atega korire etagwo Edwin Macharia orire 2016 mweri 3 January hindi oiganaga atia ari kirathi kire gani arikitie thukuru ari form 3 athomagira thukuru giriku
athomagira gwa cucu wao cukuru yetagwo Gaitheri Murang'a kana ku Murang'a. Agicoka agiuka ngimucenjia cukuru riu iwe ngiathomagira Gacororo no yari private. Riu niyo orire iyorire rindi yo ni endaga guthoma githomo ni endaga no gukigia tumaundu tutiganite ni undu wa kuu ndahikire makiambia ta marathumburana na baba wao gucio riu kuu ndahikite. Alright. Hana ta guguthuka riu akihana tarakara no akirakara ari na nduthi ahetwo athia kibarua nayo riu acokire agithio rori mwe nayo na agithie. Alright. Rugano ruru njenga ni twarwikite no ni turonaga ni tukurucokera ringi na tondu tutiari nginya na mbica ciake. Tuiga mwanake etagwo Edwin Macharia. Uyu ni sister Edwin. Agatigite class 2. Sister Edwin. Sasa shikilia hiyo microphone. Sasa uko form 2. Uko form 2 na alikuacha ukiwa class 2. Sasa nataka uongeleshe Edwin, umwambie Edwin, mimi niko hapa, mimi ni sister yako, uliniacha nikiwa class 2. Mwebu muongeleshe na umwambie arudi home. Edwin, mimi ni Christine, mwenye uliniacha nikiwa class 2. Sasa niko form 2 Gacororo. Tumekumiss sana, tunaweza penda urudi nyumbani. Tumekumiss. Na hadi Maureen alimaliza shule mwenye ulimwacha akiwa class 8. Mwambie tu mahali popote hata kama ilikasirika arudi tu home. Mimi ningependa mahali kwenye huko vendo tulikukasirisha ama maybe ni issues za home zilikukasirisha, tunaweza penda urudi nyumbani venye tu huko. Tutafurahia. Alright. Nina Edwin. Reu muri agwadaga muno ni uyu ndakiaririe enda wire Edwin acoke na mucie okay mwanirie ona ciugo icio huthu tondu akiaritie ndiwengi ndimwire Edwin ari ongikorwo ri ndaguthaitha ucoke mucie ona angikorwo kwari na mahitia mariho nituherete mahitia maria twekire uke tweheranire no ngihota no uke guku gwa Kameme wiitururire kuo utwire ngiria giatumire ure aria othe ungikorwo ri ona ungikorwo ana atia uke mucie. Alright. Ona cucu wanyu ni akumizaga muno angigua ndeto ciaku ciario nambagiriria kurira. Okay, tukinyia hau no cucu wanyu ndaraigua wega. Alright, tukinyia hau nyina wa Edwin. Edwin hari agikoni uratuigua coka na mucie ni njui ni kurakara warakarire muda turaga arakarite coka na mucie ona ko ndugucoka thiuke jetha tukumenya tugubangana na Edwin. Ndenda mathaa maitu ni mathira ndukwaria ringi ni mwanake wetagwo Dan ni akinya tuthomere mohoro na twagubatara ringi no tugugwita ena tabarira ya Janjo tondu thaa 1 na ndagika 2 Kenya East Africa tuthomerwo mohoro tucemanie ithaa riu ringi. Ithano Kenya 3 2 1